Guku Akenya aingĩ magithie na mbere na kurumirira mitaratara iria migathike ni thirikari niguo kwigita kumana na murimu wa COVID-19. Thirikari ikiruta mukana kuri makambuni na mabiacara maingi kuhingwo. Riu kanitha wa PCEA guku bururi-ini ni uthundurite mubango uria uikaine ta Adopt a Family wa guteithiriria aria ahinyiririku guku bururi-ini to gwa thiku imwe tu amu ni nginyariria murimu uyu ugathira. Mubango wa kuheana irio na mubango witu is based on Adopt a Family. Mundu akoya family imwe akami-supply kira ilendeka andu agu supply tunini wakoro wina family imwe ira ura supply we na kanitha nayo ikona njira yo ni njira ya kwa Adopt a Family. Kama mnavyojua kazi zimefungwa, watu wengi hawaendi kazi. Hawa watu wangu wengi wanafanya vibarua huku Runda na mnaelewa vile kuko. Julius Mwamba ni moderator wa General Assembly kanitha-ini wa PCEA na kuria orite thirikari kwirutira na kugira Akenya aria mari bururi-ini wa China kuona aingi ao ni marahirithikira kuo. Wa andu meko ria nja mabururi manja mena mathina maingi muno. Niturahoya thirikari twinyitie muno marore uria mangihota kurehe andu acio bururi-ini witu mamarute ku me evacuate macoke bururi nigetha tukorwo amwe naho. Oho maugite marita kanitha ni marutite imwe cia thukuru ciao ihuthike ta nyumba cia keheri ihinda-ini riri kuri na murimu wa COVID-19 niguo gukinyaniria ritana ria thirikari ria mukenya wothe guteithiriria haria angihota niguo kunyihia gutambia kwa murimu uyu. Ni hanite mathukuru maitu maraithwe twi sponsors nigetha matuike epic centers kuria andu marathie na makaigwo metereire mamenyeke ura kurathie. So we have already given out our schools. Twanite mathukuru maitu. Hamwe na macio ni moritie thogora wa indo kuguithio, imwe ciacio ari irio cia ng'ombe kuona ihinda-ini riri garama ya muturire iri iguru makiria biacara nyingi ikiaga gukorwo ikihingurwo ta mutugo. Arimi a ng'ombe tondu kwina arimi a ng'ombe meho tukona irio cia ng'ombe ni ciina goro muingi muno riu ati tutirahota kugurika tukoria thirikari irore kana no irute ugoti iguru ria irio cia ng'ombe nigetha thogora wa irio cia ng'ombe ugwe na nigetha arimi mahote kuruta koyana iria ringi na nigetha tuhote gukorwo twi ariithie wega. Ni mamwe ma makinya maria makinyukitio ni makanitha niguo gutigirira ati aria hinyiririku ni magia na gia kuria ihinda-ini riri iritu unyitaniri-ini na thirikari niguo kurwa na murimu wa COVID-19. Handu-ini ha Njata TV kuma Githogoro kaunti-ini ya Kiambu Ngetwo Wacuka wa Kiarie.